Nĩ kwĩyumĩrĩtie njatũkano kĩama-inĩ kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩrĩ gĩthurano gĩa kĩama gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũgatabanio kiumia gĩũkĩte. Mwahũmwe ũrĩa ũreĩta Team Change ũrateta na kuga kũrĩ na wara ũrakungio amu kũrĩ na njama ya gũgakinyanĩria wĩici wa gĩthurano. Tũtirĩ tũramenya nũ na ũ magakorwo irebe-inĩ. Nĩ tũrauga gũtanakinya Juma-inĩ tũkorwo twĩrĩtwo arĩa othe magakorwo makĩhũranĩra, tondũ twarĩhirio mbeca tũgĩcokia nomination paper no tũtirĩ twaheo feedback. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ security tũtirĩ tũrerwo arĩa marũgamĩrĩire ũrigitĩri Kirinyaga magatũhe ũgitĩri wa kũigana, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na guoya kũrĩ maũndũ kũrĩ andũ mangĩũka gũthũkia mĩbango ya gĩthurano nĩgetha gĩthurano gĩtĩre, na ithuĩ tũrĩga gĩtigatĩra. KUPPET power. Ũndũ wa kana tũkauga atĩrĩrĩ, mwarimũ wothe ena haki ya gũthurana angĩkorwo rĩtwa rĩake rĩ register-inĩ. Maugĩte arũgamĩrĩri a kĩama arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marekũĩrwo gũgakuruhana na maabitha a ministry ya Labour nĩguo kũhitha marĩtwa ma arutani arĩa mandĩkithirio gũkanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya mũthĩ wa Jumamothi. Register ya arĩa othe magathurana yũke mbere tũmenye nĩ arimũ igana tũra expect magatũthura na nĩ igana magakorwo mũthenya ũrĩa wa gĩthurano. Tũtikanareherwo andũ matagĩrĩire gũthurana moke mathurane. KUPPET power. Ũndũ wa mũico nĩ kuga atĩ nĩ tũrabatara kuona mũthenya ũrĩa arimũ moka gũikia kura gũtirĩ mwarimũ ũkaga gũthurana nĩ tondũ gũtiuma na ũigĩrĩrĩki kana ũgitĩri wa kũigana. Nĩ morĩtie maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩatabanio na njĩra ya ũma na waragania nĩguo kũng'ethanĩra na arũgamĩrĩri arĩa matarenda kwehera wabici-inĩ. Tũkorwo na maũndũ ta makuia gĩthurano na tũtingĩtinda tũgĩka siasa tondũ tũragĩka ciake kampeni ciake na kĩgeranĩkie. Koguo ndĩrenda kwĩra arutani makumĩra tene moke mathuri atongoria mahota kũmatongoria. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.